Kaingĩ rĩrĩa mwana aciarwo arĩ na wathe wa mũthemba o wothe, nĩ atuĩkaga wa kũhithũka na kwaga gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ ao nĩ ũndũ wa wathe ũyũ. No nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩamũkagĩra ciana ici na kuoya ikinya rĩa kũmaumĩria andũ-inĩ na kũmatwara thukuru cia ciana iria cirĩ na mawathe igere-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria. Anne Kimemia akĩgweta mamwe ma mabataro ma ciana ici nĩ eranĩire mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte kũmarũmbũiya o ta ciana iria ingĩ nĩ amu wathe ti kwĩremwo. Rĩrĩa tũkuga nĩ tũtongete na gavana witũ nĩ aratwĩkĩra maũndũ maingĩ ũrĩa areka, nĩ rĩrĩa tũgũkorwo twĩna mĩbango mĩega ya kũrora ciana ta ici. MCA wa itũra rĩa Kirita Justus Ngaita akĩarĩrĩria ndereti ĩrĩga gũtwara mbunge-inĩ ya kaunti ĩno ĩgiĩ autism, augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩku wa thirikari ya kaunti kũiga mbeca keheri cia gũtungatĩra ciana ici ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeca thĩinĩ wa bajeti ya Nyandarua iria ikoragwo nĩ cia gũteithia ciana iria ciĩna mawathe peke yake thĩinĩ wa kũmakĩra okorwo nĩ kĩrathi twenda gwaka, okorwo nĩ ũhoro wa beddings nĩ magetha, okorwo nĩ ũhoro wa gũthomithia arimũ aingĩ mateithia. Please ũngĩmenya kwanyu kwĩ mwana wĩna wathe wa autism tarĩa, kaba ũngĩra mwarimũ nĩ akũnginyĩra na nĩ ngũgĩra mwana ũcio kũrĩa arĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno nĩ atarĩirie mamwe ma marĩa mageragĩra rĩrĩa marĩ na ciana ici kuona cirĩ na wathe wa hakiri na agatũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩmarũmbũiya. Nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũgimaria imwana 19 nĩ ciana irabatara support nene mũno tondũ mental ability nĩ supportagwo nĩ kũrĩa. Arĩa mauma gũkũ nĩ mona atĩ ciana icio ikiuma kũrĩa nĩ ciana ciuma na hinya, nĩ ciana irĩte wega. Anne Kimemia augĩte korwo ciana ici no inyitĩrĩrwo na njĩra njega ciaya gũkorwo nĩcio rũciũ rwa bũrũri na mwĩhoko kũrĩ andũ ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.